Twendaine hamwe na ciari yakwa kwĩhĩtĩkĩũka mandiganĩrie nowe ndũtari ũguo Tara tũthiĩ mwena ũrĩa werire Samweli Doteagera anduma othe nekio direkeha Edia ikeno nayama idari hora gekumagio Nedi besa Narera itare oro Newega mwathani werire Samweli ndoteagĩra Ũrĩa mwega mwega mũno ũhoro waku wakwa nĩ mwega biũ rĩu rĩ we no igua kĩũndũ kĩrĩa gĩ kũndũ gũkũ we rĩu rĩ mũirĩtu ũcio mũndũ gwĩtwo gĩtowero maũndũ marĩa agereire Ngai imagine ũcio nĩ mwana makĩũranwo na nyina na aciari ake akĩgwa moko-inĩ rĩu maũndũ marĩa thĩinĩ wa motha ici timu angĩendire gũkorwo arĩ nĩ maũndũ itangĩhota gũtinda ngĩgweta haha rĩu ngona a very innocent girl nĩkora kĩaroria kamera na mwena ũrĩa toti kwega a very innocent girl kanini gakora rĩu mwana ũcio maũndũ marĩa agereire story yake nĩ nene gũkĩra ũguo mamiona haha no tũtigũtira tũkĩarĩria haha no rĩu maũndũ marĩa rĩu aingĩrĩte kana marĩa aragerera ti marĩa angĩendire gũkorwo nĩ makorirwo na aciari na nyina ũcio wake rĩu sense of identity rĩu hena identity crisis maũndũ marĩa twĩyonagĩra gũkũ nĩ maritũ rĩu rĩ reke tũtigane na ndeto icio jana ndĩ chonjo gĩtongoro gĩoka gũkũ gĩkĩingĩ mũno na ndĩrenda kũhe andũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ĩtiguo no mbere ya mũgũnda nyambe mere ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa tatu atatu maũndũ nĩ mokaga wega angĩkorwo nĩ ũkũa namba ciaku cia mũnyaka ithatũ hiananie na cia tatu atatu ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 account name wandĩke rĩtwa kameme ũcokoramanie namba ciaku cia mũnyaka cigana ithatũ coke wĩke ũguo bas rĩu rĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra njoke gũtũme kwa mũgũnda Farmhold Ventures mena mũgũnda broti cia kũrĩa Malindi rĩtwa Faraja Gardens Malindi phase 6 ici hutĩtie barabara ya Malindi Lamu highway
Buroti 50 by 100 nĩ ciringi 110 gĩcoke rĩu ũrĩhe tũnini icio ingĩ ũrĩhage oro mdogo ura namba ĩno 0704000333 maũndũ maku maikare me chonjo rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ kĩng'otore ona gĩtongoro gĩkĩrũraga gũkũ no nginya ngwĩre ũhoro wĩgiĩ kĩng'otore tondũ mũndũ ena mbia mareke ngwĩre mũndũ aiguaga wega mũno rĩrĩa ũgũtũma thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number nĩyo 377733 377 account nĩ mandĩka kei nene amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo rĩrĩa we ũikare wĩna mbia 377 account nĩ mandĩka kei nene maũndũ maku maikare me chonjo ha amount wĩkĩra igana rĩmwe au ndĩrĩa kwamba rĩu gũka kũmunengereria ing'otore one by one. Alright, haya ũguo nĩ wega katwarie na mũthuri ũgwĩtũra gũthiĩ break oro hanini no ndiramenya nĩ ndagĩka cigana na hena mũthuri we mwega Jesu nĩ mũrĩithi ndĩ mwega wa mbũri ciake tũngĩũka mũtingeregwo rĩu rĩ wewe mũkũrino waku mako niĩ nyumĩte mwena wa Nyandarũa ndĩrenda kuhĩrĩrie microphone nyumĩte mwena wa Nyandarũa kũrĩa gwĩtagwo Kanjuĩrĩ na Kanjuĩrĩ nĩ cibũ wĩtagwo Kabiru na mũrĩithi nĩvena cira nao uma haha atĩ nĩ moire mũtumia wĩho Mũganda magĩthiĩ makĩmwĩkĩra nduthi matia mũcokirie gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa mamũtwarire rĩu nĩ ũguo rĩu wĩrĩ na nĩ njũĩtie acio megũkũrehete nĩguo we ũrehetwo nĩkĩ nĩ gũkũ njũkire gũkũ ũndũ wa gũka kwanĩra mwana wakwa wa mũirĩtu wakwa we nĩwe tũkoretwo tũkĩaria nawe kuma kũrĩa Kanjuĩrĩ na githĩ ndũrakĩrehirwo wega na ndereba ũrĩa ũrarehire mũthuri ũyũ nĩ wa matatũ irĩkũ ararĩ mũkũrino nake no mũkũrino nake ageithĩke rĩu rĩ no wanjĩrire rũgano rwaku wĩna ciana na mũrĩa tũraria nake ũhoro wake in particular nĩ mũirĩtu waku mũirĩtu waku wahikĩte kũndũ gũgwĩtwo atĩa gũgwĩtwo Gatũkũyũ mwena wa Makwa andũ a Makwa mũrĩega andũ a Gatũkũyũ mũrĩega na andũ a Gatũkũyũ mũngeithĩrie my sister etagwo Kĩvũi na Jenia ciongĩ othe rĩu rĩ ahikĩte kwa mbarĩ yao mũthuri we etagwo Atanasi nake ndathiĩ gũthikĩrĩria tondũ rĩu ndiakĩnyite Atanasi ndĩ moyo Atanasi ũguo ahikĩtie mwarĩguo etagwo atĩa etagwo Esther Waithera na ndathikĩrĩria ngaigua nyina etagwo Wagĩkũyũ nyina wa Atanasi nyina wa Atanasi rĩu ona ciana icio ciakwa nĩ cietanagio na marĩtwa macio ma ciocio tondũ rĩu ndikĩoĩ mabatithĩtio rĩu rĩ mũirĩtu waku rĩ nĩ kũhĩtania mahĩtanie na Atanasi aca Atanasi nĩguo kwakuire mũirĩtu wakwa mũthuri nĩguo kwakuire Atanasi akua gwathire atĩa rĩu akua gũgĩtuĩka mũciĩ ũcio rĩu kũu ahikĩte akĩambĩrĩria kwangagio nĩ mũrũ wa nyina ma mũthuri we na njĩra nguhĩ agĩkiuma tũtige gũtindanĩra na hau akiuma agĩgĩũka gwaku nĩ akuire ciana ndacikuire haya ndĩrenda tũmenye ciana wa mbere etagwo atĩa wa mbere etagwo John Thuku Atanasi wa kerĩ nake etagwo Gakumo Atanasi wa gatatũ nake etagwo Wagĩkũyũ ũcio metirwo ũcio wao Wagĩkũyũ koguo arĩ na ciana ithatũ arĩ na ciana ithano iria igĩkwo no icio ciakuire ndiacimenyete rĩtwa aya rĩu nĩo me muoyo aya nĩ ũĩ alright rĩu rĩ mũirĩtu waku rĩ agĩũka kũrĩa rĩ tene mwaikaraga kũ tene twaikaraga Thĩka handũ hetagwo Athena rĩu mũgĩcoka mũgĩthiĩ na kũrĩa rĩu tũgĩcoka rĩu tũgĩũka na gũkũ ũndũ wa ndoka gwetha kana nĩ nguona handũ ingĩona tĩri ngĩthiĩ
mwena wa Nandi nĩguo magũtũma tũtimũrire kũu. Rĩu gũkũ wĩikaraga rĩ? Ciana iria nĩ ciũĩ? Itiũĩ gũkũ njikaraga. Haya basi. Rĩu ndĩrenda kwaria na andũ a kũrĩa harĩa kũndũ gwĩtwo Makwa, harĩa mũrĩmo wa Gatũkũyũ, Gatundu North. Na ndĩrenda kwarĩria family ya mũtumia wĩtagwo wa Gĩkũyũ. Nĩ arĩ na mwana wĩtagwo Atanasi Mũriũ, na Atanasi ahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Esther Waithĩra. Magĩciara John Ithuku, agĩciara Kumo, na magĩciara wa Gĩkũyũ. Ciana ici ũyũ nĩ guka wanyu wĩ gũkũ, na mamu wanyu ndaraigua wega nĩ arwarire tondũ wa njĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Rĩu rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha mũndũ gwĩtwo mũthuri wĩtagwo John Isiendo Kisaka. Tamba ũnjĩrie atĩrĩrĩ mũthee, kakwanyu karĩkũ? Gwitũ nĩ mwena wakwa Mudavadi. Ndĩ Mũbaruya. Wĩ Mũbaruya? No rĩu wĩ Mũgĩkũyũ? Ndĩ Mũgĩkũyũ gũkũ tondũ ndahikĩtie Mũgĩkũyũ gũkũ. Mũtumia wakwa nĩ wa Gatundu. Na no atũire? Mũtumia wakwa eho, na no rĩu ndamũtigana Mũirĩtu. Mũirĩtu rĩ, rĩu nĩkĩ thĩna wake nĩ kũrwara nĩkĩ gwathie? Mũirĩtu wakwa ke thĩna ũrĩa naguo anyitirwo nĩ arũme, tũthiĩte macakaya na gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Mamawe ecurĩire nyũmba. Rĩu twathiĩ macakaya, gwĩtuĩka rĩu tũbange ũhoro wa kumagaria mweri ũcio tũrehe Gatundu kũrĩa kwarĩ mũgũnda wao. Mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini weho wĩtagwo atĩ mũirĩtu ũyũ ũcio akĩmwendia gwa thirikari. No wendirio? Mwanake ũcio wao rĩu akĩendio nĩ mũirĩtu ũcio wao. Rĩu ndĩrenda tũke haha mũirĩtu ũyũ waku rĩu ũyũ kũrwara. Rĩu kũrwara rĩu anyitwo nĩ arũme acio rĩ, niĩ ndiarĩ hakuhĩ, ndamũtigĩte na mami wao tondũ nĩ akoragwo na kamũrimũ ga kũgũa rĩ, anga nĩ agĩtigwo nyũmba, andũ magĩcaria ngũ cia kũrugĩra ageni irio. Akĩnyitĩrwo hau. Rĩu ũyũ tata we rĩ, akĩmũhũrĩria TV, onaga TV, rĩu anga akĩrakara, akiuma na thome na mũrango. Rĩu nĩguo athire agĩkorana na arũme. Rĩu nĩguo athire agĩkorana na anake acio. Nĩtũĩ kana nĩ marĩ anake kana nĩ athuri tondũ ndakĩiguaga marĩ athuri atatũ. Nĩmonekire kĩroko na mũtumia wathiaga thoko. Rĩu akĩamba akĩrũgama, ona mũndũ agũthũka hau iria-inĩ rĩrĩa kwarĩ. Rĩu arũgamĩte akĩona ũngĩ, agĩikarangangĩte ningĩ agĩciria ningĩ nĩkĩ ningĩ akĩona ũngĩ wa gatatũ. Rĩu makĩana ta mathira. Rĩu mũtumia agĩciria akuĩrĩrio nĩ irima rĩu karĩ kĩ, andũ acio mekuma kũ. Nĩguo makũrire mũirĩtu ũcio wakwa hau irima-inĩ. Rĩu magĩthiĩ borithi hau hakuhĩ mũno na kwarĩ handũ hetagwo Ng'omongo. Rĩu borithi magĩthiĩ makĩũrĩrwo riboti magĩoka makĩoya mwana ũcio wakwa makĩmũtwara Kiambu thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ ona ndathondekekire. Tondũ wa gũkorwo nĩakoragwo na kamũtwe kangĩ ka mwĩciria rĩ. Aigwo gĩtanda kĩa mũrango-inĩ mandagĩtarĩ anga marĩ na andũ aingĩ arwaru thibitarĩ-inĩ kĩrĩa gĩtanda kĩatigĩtwo kĩarĩ kĩa haha mũrango-inĩ akĩona nja. Akiuma. Akĩminjũka agĩthiĩ. Rĩu koguo rĩu thaa ici ahana atĩa? Rĩu thaa ici rĩ, kĩndũ kĩrĩa rĩu tũrona enakĩo kĩũru mũno nĩ kwaga kũrĩa. Kwaga kũrĩa na irio iria arakĩrugĩrwo ti irio atĩ ta ngima, ararugĩrwo tũwaru agĩkĩrwo kamũtu gagakimani ũguo, na ageria kwĩyo nĩ nginya haha ndarahota kũrĩa. Ararĩa agĩtahĩkaga. Na rĩu ũreciria rĩu ũke wethe ciana ici. Njethe ciana ici ciake nĩgetha cione nyina tondũ rĩu nĩatũrigithĩtie. Rĩu rĩ, no getĩkia mangĩona nyina angĩmwona no acokerere wega. No acokerere wega na akene. Alright, rĩu rĩ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo njĩra ĩtagwo John Isiendo Kisaka. Isiendo. Yeah. Mr. Isindu tukoretwo tukiaranĩria nake na muthenya wa message ndoe kwandĩka mũno he mũndũ nĩ athiaga akeyaria akandĩkĩrwo message na nĩ akinyĩte gũkũ na tũrakĩoya jukumu na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngarĩ tura make sure Isindu nĩ akinya gũkũ kwa njanjo we catered for his
transport maundu make mothe na haria hothe araire githe turaire ro wega na ni urire ndeire ndeiro tawaru ndaria tondu na ni tundiangaga undu wa magego mega riu mundu ugwitwo Icindu eguku na gekorwo ni muranjigua andu akuria makwa kwa bare ya Wagikuyu ne ciana cia mundu ugwitwo John Thuku gakumo na Wagikuyu guka wanyu eguku na nie no nie njui haria guka wanyu ari koguo gekorwo ni mukwenda kumenya kuria guka wanyu ikara na mamu wanyu mujaririe na mundu ugwitwo Atanasi niwe wari baba wanyu na ni njui ni nguona message andu amakwa ni njui ni mukwajariria ku ni mucie muno ni tukwaraniria riu ri ndĩretha mũnjarĩrie tũmũnyitithanie bas rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda kwambĩrĩria gũciheana mũthuri ũyũ oima nĩ tũkwambĩrĩria gũcieheana ing'otore no we ndĩrenda kwamba gũkũhe chance wambe wĩyandĩkithie na igana rĩaku gũtũkĩra M-Pesa paybill number 377,733 account name andĩka kĩa inene amount kĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo alright kazi kwako alright aya ndĩrenda kwambĩrĩria gũkũmahũrĩra thimũ rĩu Icindu ndĩrenda ũrore kamera ĩno warĩrie ciana cia mwarĩguo ũmere rĩu rĩ moke makĩone warĩrie bare ya Wagikuyu nĩ ũrĩ wathiĩ makwa ndathiĩte kũ mũthenya ũmwe ndathiĩ kũmenya kuo aya kĩrore harĩa tũkũmona yote fiu okay theory aya riu andu amakwa no ndikimwaririe tawe uria mukinjui ndĩrenda warĩrie John Thuku gakumo na Wagikuyu nĩ inyuĩ ndĩrarĩria John Thuku na gakumo na Wagikuyu mwe ciana cia Waithera mũirĩtu wakwa baba wanyu tondũ nĩ Atanasi nĩwe ndĩmũĩ ũguo angĩkorwo mwĩ kũndũ mũrĩ kana mwĩ hakuhĩ na ũguo mũraigua tũkĩaria mwarĩrie Nyari haha na nĩgetha rĩu amwonanie harĩa tũrĩ nĩngũmũhoya angĩkorwo kana hihi hakĩrĩ na ihĩtia mũgĩtwohere na ithuĩ twamũkĩmwohera moke na wendi wanyu wa kwenda kuona mami wanyu mũkĩmuone ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ kwa Nyari na mami wanyu ndaraigua wega ona ndagĩka ĩno ndiũĩ na harĩa tũrĩ kwanza tũikarĩte oro kũndũ na tũtiũĩ kana no tũrarĩ kũ rũciũ kana oke twĩkwene na mũgerie moke mũtuone tondũ no tũthame ndagĩka yothe na ningĩ mũrigwo nĩ kũrĩa tũrĩ mami wanyu nĩ mũrwaru aya bas gwĩcia andũ nĩ makĩigua ndeto ĩyo andũ akũrĩa makwa na andũ akũrĩa Gatukuyu nĩ njũĩ ona nĩ ngwandĩkĩrwo message nĩ andũ a makwa nĩ njũĩ nĩ maranjigua rĩu rĩ mũthee rĩu ũgĩthiĩ wega na tigiti no tũgũkũnengera no ngene nĩ ũgũcoka oro wega na weri nĩ ũrabatara Ngai mũingĩ mũno Ngai agũteithie na njĩra nene mũno tondũ ndĩna thĩna mũingĩ mũno mũno angĩkorwo nginya ona gũikara njikarĩte kwene ona mũthuri ũcio no kũhe gĩtĩo tu ũguo aya Ngai nĩ agũtũma ũteithio ũthĩ tiguo nĩguo Ngai no ateithie tu tondũ Ngai no ũkĩo mũndũ na mahinda make nĩ warĩ na mũgũnda gũkũ kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo atĩa Gatukuyu gũkũ mũikaraga Thĩka gũkũ mũikaraga gũkũ Athena gũkũ Kanjuĩrĩ acio ndirĩ mũgũnda aya rĩu atũgwĩka rĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ wega Ngai nĩ agũtũhe hinya rĩu rĩ ũkuma ũguo nĩ ũkuonio nĩ mwanake ũyũ waku wĩtagwo Gĩtoero nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma gathi mũgithĩte ũkarĩa no ĩrĩa koguo ndaikia kĩndũ nĩ gĩgũkinya
na nä njå arata kwa nä mwä hau na må thuri å na gä a kå rä a no hinya ona nguä iria ekä rä te tiga nä harä å rakinyirie å tukå na ndirakuonete ndä rokire å tukå nä å rabatara å teithio wa naihenya ona å kä inå ke wä na tå kuo twega nä wega ngai nä ekå må rathima na nä njå arata akwa no tå nyitane tå bangane tå menye nä atä a gå inå ke wä sawa nä wega ĩni ngai nä ekå rathima ĩni aya gä towero harä ona kaå ndä ciragia ona twarä kä ici cia ciana rä ngwarä rie ndiä kana nä icio ti ciao gä tangathai tondå nä ciakuo nene na kå guko nene ndå kamake icio nä tå kwaria tå rä erä haya amba ume å guo na nä njå ä å må thä nä å kå inå ka wä conjo sawa ngai nä arathime rä u rä namba yaku no å ririkane namba yakwa ä thimå-inä no å ririkane ndä nayo akaratathi-inä nehe namba yaku niä å ngä akå rå gama na må thuri å yå onake inå ke ecabarä nä o kå mbä ta ona ndanga ndä nayo thimå-inä ä rä a ndä ragä gå tå mä ire o wa gatå nä tä guo ira ä hau aya nä ndamä ona ona ä haha 111422877 nä weno haya må thuri å yå å ngä enda tu ona må gå rä re ona tondå nguo icio ekä rä te ti no ngari ti må ndå nä athiaga å geka kä å ndå ta gä kä ngai agakå ririkana na rĩngĩ he må ndå å ngä enda kå mwä kä rä ra kä ndå arä tondå å ya ona ng'aragu ona 0111422877 ke gå thomera namba ä no 0111422877 yumaga rä twa rä rä kå John Isindo Kisaka 0111422877 bas muthe riu ni ukwambiria kuona mawiko ma ngai thimu-inĩ yaku andå aya mathikagĩrĩria njanjo nĩ andũ ega no wĩgũrĩre kĩrathimo thaa icio nĩ njũ mũikĩrie kĩndũ mũthuri ũyũ ũmũthĩ ũrenda ũinũke wĩ sawa haya mhesh thiĩ na andũ aya mũthiĩ na mũthuri ũyũ rĩu rĩ ĩyo nĩyo namba wani nĩ ithatũ abo weherie nĩ ithatũ 0111 he we etagwo atĩ ũcio ĩya nĩ ĩyo tiyo wanu nĩ ithatũ wanu nĩ ithatũ nĩ akate aya abo meherie tondũ tiyo 0111422877 asante sana aya au nĩ hega na mũthee ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo mũno mwesh rĩu tũthiĩ ndeto-inĩ ĩrĩa ĩngĩ kana ndeto-inĩ ĩrĩa ĩngĩ aya he mũndũ ũtigarĩte aya thank you so much no akĩrĩa okacereirwo gwetha mwana ũcio mwĩrĩ arĩa mũri oro ũguo rĩu nĩguo tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto mama witũ wagĩtega irie ndĩrakũnete aya nĩ ing'otore aya rĩu rĩ ndeto ĩno mesh ngwĩciria twambe tũrĩe mũri nĩ kũrĩkia guothe fees ya mĩaka ĩna mwaka ũmwe alright okay thiĩ ũndehere andũ acio angĩ nĩguo tũmenya nĩ atĩa tũrathiĩ gwĩka atĩ rĩu no ũcio twarĩ rĩu rĩ nĩ he mwana twarĩ nake haha mheshimiwa Nũngari